Niguo gutigirira hatiri kiama gigutigwo na thutha hari gutungata thiini wa itaitano cia Olympics cia mwaka wa 2020 mucini wa Tokyo, Japan. Kamiti ya mathako niyo National Olympics Committee ni yugite ati ere na mĩario-inĩ na thirikari niguo erekererie kigena kiria gibataranitie hari wiharĩrĩria wa mathako maya. One of the things we want to do from January 1st, 2019 is to focus on the critical elements of sports and therefore clean up a lot of what has been there before. Uyu ni uge wa muikarĩri gĩtĩ wa kamiti ĩno niwe Paul Tergat akĩũria ciama itiganĩte cia mathako gũkũ bũrũri-inĩ itigere nĩ cianeana budget ya kigena kiria gĩbataranĩtie niguo mahote kwĩharĩria gũtungata macindano-inĩ maya ma mwaka wa 2020. I think all these things, this is what we have been, even through the government, we have had engaged also the ministry to see to it that, and I think they have written to all federations for their purposes of the budgeting for the next year, for next year, so that by next year we hope that most of the federations would be able to get funding, so that they can be able to prepare themselves for these games. Kugina kunia ati irabu cia mubira wa ikabu nicio Equity Hawks na Kenya Pipeline kuma guku bũrũri-inĩ ni cigweteire kamweke ga kuingira gĩkĩro-inĩ gĩa quarter finals thĩinĩ wa ngucanio cia FIBA Women Club Championship iria irathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Mozambique. Equity marahurire kirabu kia V Club kuma DRC Congo na point 84 kwa 75 guku nao KPA makihula MB2 ole ya kuma Madagascar na point 73 kwa 65. Hadi ni hamedha ya mathako ya Kameme TV, Retore kwa Ninganga, Wanyoka Fi.